Ajo no eko kuwetwo ni Ndai ri utari Ndereba ri ha hena kona ona andu mari ari uthio Izio ke ukiana ri wako ni waku ore tukutuku we ha mwisho riu wona andu ma ucokete uthio kwa hiyo sikuwa githurai yes iyo gitigiricio kiuko kiana ya tukutuku yes we isi akere ne concave no ni slide slightly ndiwe cia thaici no ne ndukerendia windscreen ya Ndai ai no thondekeirwo guthi kwa impara uge kihano githimwo kana yetherwo kuri yahurukire yes yetherwo handu ingithorerwo yetherwo ndona yes is ko waipa igiri ene bathi cio ciemwe cia tene yes no ni undu renyenda ku understand wa Ndai ni uri Ndereba ona side mirror irio ku na kona nginya mbere piu akare mundu kumenya ngari yake side mirror ne ko haraihu no haraihu yes kirio ku kuguru-ini na ne Ndai kumitwarithia ri ni ndiri anything hydraulic tigo brake ona brake ne freno aja Ndai ndire freno na iko freno noga ya ku improvise yes no iwa ndire nginya hydraulic cia kibara irungie ni onyonye Ndai ndungirira mucere aneke bana aneke ona Ndereba ciothe cia Ndai ri aikara uguo kona arumaru mito ni kumenyera kururuma akimioithia kona na no mwaka oithio gicugagia nigetha ihuthe Matingi maratwara rori cia kiriu matingihota gutwara Ndai no Ndai is not for everyone gietagwo not yes na Mercedes yariho eho yahuthika ni jeci yes Eyo matingihotana nayo komu muno na nikaruta wira wa bureki down yes inakio thi utari muthaka nikio kare ka jeci kare nginya wa ndiwo na ndugathake na ka Mercedes kau nigakururagia container igiri it's very powerful albeit very slow but very powerful wezi agatigareire rungai nona kambuni ya marori etagwo rungai wak wezi ni mare Mercedes iyo na kameki Mark yes na kamaka ona gakuropio wezi ni kakiara kindu icio tirori cia kuri andu ya mahewa hapana not these new age drivers no hiyo ni gari iko na wenyewe yes slow but sure ona karaka giatwa kabunda ri kabunda ni kariku kabunda ni cio ciko haria uguo muno haria bypass haria kihunguru ciothe ciko cia rangi ucio wa bunda grey dark yes ona kotoga kwiga kimutwarire yes aya tata matengeragia ri tata ni chocha tu chocha na cigamba bureki ciothe tata Gutie tagambagia bureki ona ndiendaga kinumira taru giaruka abangai me too ndiendaga aiwe no gutira sti bureki ciayo kurugama thutha waku no ndwena wacitwarithia matwaraga uria marenda yes especially cia construction sites yes na cia material cia kandarathi yes ni itwaragwo uru Ndai na tubunda ri yo kionenge ati mundu wa Eta wate aka misu FH ino njeru. Kwi FH. Ino ria kuria meta mahakama. Yes. Uri riu iria ngeisuzu FRR. Yes. Wana mahewa. Ndio. Na wana FVZ. Kuri mo busy we homweru we. Uriko. Kanigura urarumeire FH. Uyu wetagwo Fuso FI. FI, yes. F1 anga FI. FI. Yes. Acio matwaraga icio tio mahenda i. Hapana. Ndai ikoragwo itegetwo hari oguo nyona mangu
he njĩra wĩingĩragĩrĩra hau ĩthiaga na gũkũ ũguo ta ũrathiĩ nĩ karĩ mĩnũ kana nĩ nakũ the new tarmac road hau that one he ndaĩ cikoragwo hau rĩu icio ndũkona mũndũ atĩ mwanake mũnini na headquarter ya Ndai nĩ Mũkũyũ Mũrang'a kũu nĩguo gũkoragwo rifaro level 6 ya Ndai Ndai tithondekagĩrwo kũndũ kũngĩ nĩ ciuma Eldoret Mũkũyũ Ndai nĩ nyingĩ kũu nĩkuo gĩikaro kĩnene na Ndai nĩ ĩrĩ maica nĩ resuscitatagwo na ĩgacoka bara wega ona nĩ ĩcokagio riko ĩgacoka wanga na ĩkahũrwo rangi mwega na ũkaigua nginya nĩ yahihia wega ĩgacokio nginya matawa ma mburĩki kwanja arĩa magũrire Ndai ya Kenya Power rĩ gĩtarĩ Ndai njega mũno we nĩ kũrĩ Ndai na nĩ kũrĩ kĩgogo na ngũrani wĩ haha thĩinĩ rĩ Ndai rĩ ĩkorwo ĩrũgamĩtie steering ta steering ya meri ĩno na steering ya gatarũ ũrĩa ĩkorwo ĩrũgamĩte ĩtwo atĩa rĩu ĩngĩ kĩgogo nakĩo gĩkomagia steering kidogo rĩu twaraga ũũ no Ndai nĩ ũũ na nĩkĩo ona mũndũ ũcio ũtarũgamĩte ngari thĩinĩ na gũtirĩ Ndai mati cia kwara thĩinĩ unakanyanga mabati ĩyo nĩ kũranga ibati na ĩkorwo yakĩtwo rangi o ta ũrĩa yakĩtwo nja ibati-inĩ rĩu ũraranga na rĩu ũmenya mileage yayo na ũrĩa aracaina haha ndereba nĩ kũrangwo ĩyo nĩyo mileage yayo no kona rĩu kamburĩki karahenia na accelerate wakora atĩ mati na dashboard yao ndĩrĩ maũndũ ndĩ ngari icio na citiokaga na redio redio nĩ wĩĩkĩrĩre redio na erio kana ũkue gaku ka nyũmba thikũ ici kwĩna nginya tũrendio twa sola ona ũrakaigua hau wĩcikirie gagĩcanji no kareka no ũraigua kameme ticio nengere atĩ DJ Giant haha bana wezi kwaja ĩcoke yũmbwo mũrigo ĩcoke rĩu ĩna mũrigo na ũkore handũ hena jamu ha kũiganania kĩraci kĩambata ĩyo mĩcokie thutha nĩ gũgũthithinia nĩkĩo marora mũndũ ũru ũguo ũmaingĩrĩte nĩ ũrĩa arastragũ na kona ĩyo coke wĩyũkithia hau na mahenya maku ũmũingĩrĩte hinya Ndai cia kila mtu hapana ila iko bila fote na